Good, thank you. Ugethi na mbere kwirorera Inooro TV ithaa nä rä kinya rä a kerä rä a ndereti na tå rarä rä ria å horo wä giä ndamathia ya ungumania harä a ungumania å kinyä tie bå rå ri bara ya ungumania ibatie kurwo nayo atia na kana nega tureherera maciaro mega na ikaroria bururi uyu nako muthiaini ndeto icio kama gwa Kang'ethe ndagihota uciaria ika uteko muteithiriria na njira ya ciuria kana mawoni namba ya SMS ni 22488 na itari na mundu taukeirwo ni maundu macio no mwe wandu ria mataukeirwo ni maundu megi utongoria wathani mwega na maundu maria Wanjiku arabatara gwikirwo ti ungi etagwo Charles Munyui na wakuma itura ria Kiamba rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Munyui nĩ mũmũwetirie mbere gũka gũkũ no gũkũ nĩkuo anjĩrĩirie maũndũ maya ma gũka na kwerethera Wanjiku mabataro make na Wanjiku abatie gũteithĩrĩrio atĩa kana ndahĩtia brother Charles Munyui top rangi no ũrĩa wa mbeca ndawona twanjĩrĩirie hau twanjĩrĩirie haha tũgĩthiĩ gĩthurano ngĩgwa tikura itaiganie nĩ kũgwa no tugaga tukauga nĩ kũgwa mũndũ agũire nĩguo utia gicoka yes na mageria no mahota maitwa njiraga utamerithitie ri ndaigaga murothi ndakwira ndatigaga kurima no muhaka ini no wageria maita meri matatu ngiona gutirathi wega ri ko tangitiga uthi undu ungi tondu gitikiu tigiaku niguo tikiu ni kia muingi na ko consistently marona ndu deserve kuneo ri umenye no wicuranie muno wĩgie ni ati reke ngwire bona Munyui Inooro rucine ni ruwi tondu riria wokire guku yes ugiikarira giti kiu makuhuriria gukuhuria riu tukuonaga nginya gwa Githungu nginya gwa no na ndimuretagi down ona ira ndari kundu gwitagwo Kigumo na iyo mutumia arakwiriirwo ni mamu wa gucia ni umwe MP wa Kigumo mwaniki na gete opportunity no ndimuhe condolences ciakwa na ndaigua nikuo gwa Zack ona ndihau Kigumo nduka-ini nderagwo Zack arugama haria no mundu athie kwa gicagi haria arugama bara-ini au nduka-ini cia Kigumo Zack urehagwo ni Anderito Kimuri Zack ucio kinothia akiuga Inooro rikuo muno Inooro TV ikuo muno na ndakirwo ndikimugeithie ni ngai tu namba riri gucia riu ni tukinyete namba 2 yes agiko ndirahitia turari ithatu no ucio urari hau na tu point tonini gucia ni tumuigite thi riu tu namba 2 uri utongoretie ni Citizen ona ake ni tureka ate ucio no brother niguo good Kiamba ni kwega Kiamba ni kwega piu gutina uru ukaheo kanini tugakiuga tikuru tina mathina maingi muno rikariri waigua ungumania ri niki giukaga meciria-ini maku Munyui gucia ni mathina ungumania na mathina ni ikoragwo igitwarana na njira nene muno na njuge for the first time ndirona na andu a magatheti na Kenya makirumiriria tondu Kenya memory nini muno maundu-ini haro no ya ungumania andu marona gatari itheru na ngucia ru ni hindi andu manjitie kuona ti itheru riho na he andu maugaga Uhuru anga ne guthi uguo ngake atia ukaigua ngi makiugaga ni uroretwo ni urongoreirio ri ungi ngucia andu manjitie kuona ungumania na turakoragwo naguo na tuturite tukinyana Transparency International ona ni ndakoragwo ndi umwe wa kuga anga ni ithu turahurwo anga ni andu itu marahurwo anga ni ndu waki no ngucia ru oro cio wa kuona tari mundu urahurwo tari ki twagirwo ni tuone tumenye ni mikora twinayo yoyaga mbeca citu na kinya tari matharau igeka maundu no karigwo mbeca ici mundu akoragwo na bata nacio cia gwika atia mbeca oroya ugitwaraga na gukuroretie na kuria kungi na ciana ciaku na mutumia waku na brother ciaku na arata aku hakuhi ti horo wa community kana society na ndora ndirona marehetwo list ya ndora makoro makioya mbeca citu ni ndi ndona mundu no ri wagurira timu ya mubira ugathanga kana gaciye kana makwa kana kuria kungi kana Kigumo kiu ukaigua mundu ucio anga neka maundu ma muingi koguo ungumania ni waganu na ni utunyani na ni uici na ni undu wa kiha muno ndamathie no etuiketie ha twita bururi turita matura turita counties ni tutwarite tondu ngirora riu ni kuonania ikatite across gutire sector etahutitio ni corruption akoro muthenya ule turari horo wa dawa cia thibitari horo wa indo iria supply go NYS turari horo wa migundera thukuru ciakitwo ukaigua kinya taitu muno okire rucine na uge taitu yo ni private ti public kundu thukuru yakitwo miaka 30 ukaigua ati ti kwa muingi ni mo
ukaigua maundu marakumakia koguo ni kuonania corruption ithiete hatire handu itahutĩtie ni ta cancer ithiete ru stage 4 ithiete gukunina irite muno na kurwa nayo tungiaga taru andu ta TV ta Inoro kuthie na mbere na kwanira mutekunoga tondu no moria ningi kama umokira ningi kwario cio corruption kama tangeria cio ndungi na mararirie cia corruption ira tukwenda twarie corruption kinya andu mamenyite no ngithie ru waje gwika research hanini ona ngirora andu aria meka maundu ma kugura indo cia thirikari public procurement riu ni marajia kugia guoya riu mutaratara ni rathii ukihurumagirwo na njira iria yagirire wathi tondu tweciragia tene corruption ni thigari iria citagia mbeca ona 850 kuria faraini 250 na no aririkana kinya Ethics and Anti-Corruption Commission gutio ndungieka no drama cia kunyita thigari ikika na ndirego uguo ni wega no tukauga atiriri uhoro ni munene gukira uguo haro ino ingiraruirwo nayo nethire angikorwo no less a person than the President of the Republic of Kenya ti horo wa gwitikira no ni iga maundu maria mangi kando auga riu mutukurwa no horo kaba maundu maria mangi twambe turugamie tuhurane no horo twambe turwe na ndeto niguo kurathire ungumania wanjagia ugumanya wajagia grid number 1 gwiciria ukoroko kwaga kuiganira kwaga kuhuna kwaga kuiganira ugumania ugacoka ukarumiririo ni gicindano andu makoragwo nakio kiriko gucindana uhoro wa gukorwo uyu niwe na indo iria nyingi gukira andu aria angi rukamo igikuria ni matiba yugire ungikorwo na nyumba runda na muthaiga mundu waku wa wira gukirie thaa 8 akwira riu ni wakoma muno runda turenda ugakome muthaiga ona mungi mufutira oro hau ungiheo thani 3 cia irio wirwere no icio no igwetereirio na irio no ciaku ni uria ugitongete ungikorwo wi mundu frustrated muno na nona akinya andu aria mebio na matiriaga irio maria matharu makaria nyeni cihoka ukona ni arania matunda agatinda agitengera guku uguo ukarigwo na mbeca ici kiri ciake ndungitwarithia ngari 3 at the same time ndege ndungirara nayo gwaku nyumba maundu maingi muno koguo grid na ukorwo wina indo utaramenyona ni cia gwika ate tondu na indo ici itio gwiga transfer kuri andu angi no mundu aiguage ni multi-billionaire of course uhoro wa siasa ni ukirehaga uhoro wa corruption muno naguo tondu watuika no arugama ite watuika wa gucina na kini na gucinwo kini koguo uhoro wa corruption ni uhoro wa grid to a large extent na andu gukorwo ni ma celebrate agi mundu wina mbeca na matekumenya kana mbeca icio ciumite ogo-ini kana ciumite waganu-ini kana ciumite na ona kanitha-ini mundu ucio ona he handu ikaraga haria mbere ndagahitukwo ni kirathimo tondu ndio kana kuria thutha kirathimo no ni kiaga gukinya na ngwiciria kuona nikio gikwa kiamba gukinya na kuria thutha yes koguo uhoro wa grid ni uhoro utuma uhoro wa corruption ni ukaga muno warora bona munyu iginya riu ri ni urona ta turore president tekete uria kwagiriire kuhurana na ungumania na honge cia thirikari iria iri hore ni iramuteithiriria uria kwagiriire honge icio ni ta iriko ruhonge ruria rwa CID ruhonge ruru rwa utongorio ni Haji o ndu mona nginya ruhonge rwa bunge kuria ateti mari maramuteithia twambe tuge he undu Uhuru ekire na andu matiamenyire quietly ni etikirio horo wa nyamu itagwo multi-agency task multi-agency team MAT na MAT ri ti DCI andu moyo DCI kino ti tothoma nake ni my classmate murata wakwa haya andu ni moy timu ino ni timu ikoragwo itukanetie honge nyingi muno irirwaga na horo konaine na ungumania na ni ikoragwo kinya na authority ria ya recover assets kana indo ya cietwo ni ikoragwo na finance reporting office kuria wago no ku report mauru ta maya ni koragwo na NIS intelligence tondu utari na intelligence maundu maingi information ino koragwo file ni andu matekaga ati na ni koragwo na Ethics and Anti-Corruption Commission neguo timu igakorwo idaihu na judiciary nayo ri Uhuru akiwaka na judiciary na no horo wa hakuhe muno na judiciary he undu yekire nayo ikihitukia riu ndio twina division ya kurua na ungumania na ikinyamu iria citagwo economic crimes no tulioro hau chief justice yayo kana nyamu itagwo practice directions cia kuga ciro rio thiaga wa maundu makonaine na ungumania ri maigoti-ini riri ndurithiaga ta uria ungi nyamu ta iria cietagwo adjournments kana gutiria macira uria ona matira magitirio maikaraga miaka 3 makonaine na ungumania ni ukumaga na ni ukuona riu andu aya matwi guthii igoti-ini mari ukaga mahitukitio utiri mundu riu gatutirie turore na guku cira ugathira na mieri 3 tugakorwo mundu ni ohirwo kana ekire kana ni arekirio riu gakiuga atiriri honge cia thirikari Uhuru anyithania timu ino ri nikio rona gugikika maundu
tondu akorwo nĩ ta investigation ĩrĩa ĩrekwo nĩronire DPP gwĩcianĩira kana iyo akiuga ona ũhoro wa Swazuri ũtũkenetie mũno tutikwamba kũmũtengerera kũmũnyita na andũ aya angĩ akũrũ turehe handũ renda kuohithania nĩ kuonania mũndũ ũyũ rĩ korwo nĩ tene rĩu angĩrĩ kũrĩa areketio na cash bail oke gũkwa ningĩ twĩtĩire na gũkũnja no rĩu arenda kuohithania maũndũ mothe agĩtwara kesi ĩno igoti-inĩ agakorwo nĩekĩte atĩa ena wĩra mũiganu bunge nayo nĩ ũrona nĩ ĩrathuthuria maũndũ ona Swazuri acio na andũ arĩa angĩ no maretwo kũndũ kũrĩa na report ciao na bunge tarĩ na hinya wa gwĩka atĩ evidence ĩyo nĩ gũthiĩ tuĩke hũthĩke rĩ no andũ nĩ raia at least nĩ raingĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ĩkaũnyita na ĩgarũmanĩra na bunge na tondũ maũndũ ma bunge marehagwo kĩng'ang'a-inĩ ti ma kũhithwo na inyuĩ nĩ broadcast live ũkona rĩu ona wa Kenya nĩ manyita na nĩ marũmĩrĩria na ũhoro ũrarũmĩrĩrio nĩ Akenya rĩ na social media na kũrĩa kũngĩ rĩ koguo president nĩ committed I can tell you that for free na nĩronire ũhoro ũcio nĩũrahũranĩtwo naguo mũno no nĩ arũgamĩire oro hau na andũ arĩa angĩ othe mamũthiũrũrũkĩire na timu ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ na agĩthondeka timu ĩno nĩ mũndũ mũũgĩ mũno mũnene wa director wa public prosecution ndũkariganĩrwo arĩ director kũrĩa kwa NIS koguo nĩ mũndũ wĩ gũthuthuria maũndũ kwa intelligence na nĩ mũndũ mũtũrĩte athondekete report icio agatuĩka frustrated ona gũtirĩ kũndũ ciĩkaga atĩa koguo na agĩthiĩ nĩ timu andũ mũndũ hothe corrupt agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua guoya mũingĩ mũno haha rĩrĩ ambunge na no ateti mekuga nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũramũrĩkwo nĩ ithuĩ tũraninwo nĩ ithuĩ tũrenderwo ngakĩ nĩ ithuĩ tũmũrĩkĩtwo na lifestyle audit na maũndũ ta macio au ngiuga atĩa Mũnyui nyambe njuge ambunge amwe with a lot of respect to our members of parliament tondũ ingĩ nĩega na nĩ kũrĩ ingĩega mũno ona nĩ makorwo me beneficiary a waganu ũyũ na ũngĩkaigua mũndũ akiuga nĩ ekĩrĩrwo minister ng'ania mambaga makaroka gwake ingĩ ti othe mũndũ ũcio kaũndũ karĩa areka rĩ makoragwo nao haha no maraikio kanyamũ koguo to rũrĩrĩ matikorwo makiuga atĩ nĩ rũrĩrĩ tondũ nĩ rũrĩrĩ to a large extent nĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ mũrata waku nĩ mũgĩa na ka interaction kuoneka tũmarambuco nawe he handũ tũkahĩtũkĩra mwena waku mũkundanagia mbakĩ no rĩu nĩ ũrona nyamũ ĩrĩa yetirwo handshake andũ mageithania tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩa warĩ mũnene na mũno ti ambunge nĩ opposition leader mũndũ wa wahutio ũgatuĩka ĩhĩ no atũhutĩria witũ no niĩ kinya gavana agĩtwarwo igoti-inĩ na andũ amwe no cio makaiga ithuĩ twĩ sawa tũtirĩ na ũruke mũndũ etetere kũndũ kũrĩkũ kũrĩa rĩu na ambunge tio mamakagia mũno tondũ Uhuru ndigwĩciona acio no mamũtice aya opposition mũthenya ũrĩa twagĩire na handshake na makiuga rĩu mũndũ kanyoni gakwa ehithahithe wanyitwo ndũrĩ wakwa ũrĩa tũratuga hĩndĩ ya mũthee Jomo Kenyatta ambunge rĩu matirĩ na choice no mũhaka mawaka na ũrĩa kũrathiĩ na njokere oro rĩngĩ media ũrĩa highlight maũndũ maya ona wambunge nĩ mehithaga ambunge arĩa maigaga atĩ mũndũ witũ nĩ ũramona magathiĩ ũguo makehitha ona ũrĩa rauga areyugithia nĩguo akaririkana gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ nĩ augĩte no ngoro-inĩ yake arauga rita rĩmwe agacoka agathiĩ akehitha ndeto ĩno ya mbara ĩno ya Ndamathi ya ungumania ũkuona ta gũitĩrĩra kĩama kĩa Jubilee iko kũrĩ mararega ũhoro wa lifestyle kĩama kĩa Jubilee ti kĩa mũndũ kĩama kĩa Jubilee gĩtongoretio nĩ president na deputy president no nĩ gitũ mũndũ ũrĩa member wothe wa Jubilee na mũraia wothe wa Jubilee koguo kĩama kĩa Jubilee nĩ ithuĩ gĩgũtũtiga tũrĩ akenu mũno na as long as tũrĩ akenu andũ arĩa mena bata na kĩama kĩa Jubilee hau igũrũ marũgame na cio itĩ na kĩrĩ ona nĩ magakena kĩama nĩ gĩgũkenia arũmĩrĩri akĩo nĩ gĩgũkenia mũingĩ kĩo gĩgakorwo kĩha tũkĩrĩkia kũraga Ndamathi ĩno ya ungumania gĩgũkorwo gĩkĩega mũno tondũ kĩrĩa gĩgwĩka rĩ gĩko kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩeherera kĩama nĩ gĩkweherera mũndũ ũrona atĩ kũrũa na ungumania nĩ kwĩhĩtĩrio mwene rĩ na raia nĩ rakena ũngĩthiĩ nja na kũrĩa nja macinani nĩ ũkũigua Akenya nzũra makenete nĩ ũhoro ũyũ onakorwo nĩ maratuĩka confused tondũ matiramenya gũkinyaga ha na Akenya makĩũĩ justice nĩ weka kĩũndũ ũkohwo hau kana ũkarathwo no kĩama gĩgũtigwo kĩ stronger ũngĩnjũria no nĩ kũrĩ andũ mekweherera tondũ magwe by the roadside aya thengi he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ na ndikũmũgweta rĩtwa gĩikaro-inĩ gĩkĩ atĩ Wakang'ethe mũraria cia ungumania wa cukari cia ungumania wa bataraitha cia ungumania wa mĩgũnda cia ungumania wa kĩna no he ungumania ũngĩ wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ũtaramũrĩkwo ndigwĩciria he ungumania ũtaramũrĩkwo ai hapana ũngĩrora ndigwĩciria he mũndũ ũrũgamĩte na nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna gavana ũratwarwo igoti-inĩ
magavana no roigua ni marathuthurio gwicirio twikite ni undu wa gukorwo hena maundu manene muno tondu iguite mundu ni anyita mugunda wa muingi ni ekate 1 billion 1.5 na turumagira uria muratutwara na ithu andu a media mwatutwara na direction ino hau niho twamba kuregera but to be honest gwiciria maundu maria mothe audit report iria ciothe ireko gatuika he undu tarathii na mbere wega ri gwina honge irarumirira uhoro ucio na andu megutwarwo igoti-ini ni tuku lose count ni ona ndira andu aria mundu wothe we ni ekite waganu ndimago no gukorwo makiarĩrĩria uria njera ikwehera ikuhakwo rangi na igũrĩrwo marĩrĩ ta EACC cera ni ikoragwo no rĩrĩ tondu gwiciria andu ni meguthii kuo andu othe kinya county government mundu wothe riu ngirumire ungithikiriria wega Public Procurement and Disposal Act ni rahuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire matho maria magwo no kuhuthirwo Public Finance Management Act ma mbeca na uhoro wa uguri wa indo ni urahuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tene gutirari undu tocio mundu arutagirwo mbeca muhuko akerwo rehe kiria wagwo no kurehwo thengio bona Munyui uyu uratwirorera mwananchi ri muingi uyu urihaga igoti na rikaiywo ri mena itemi ririko ugemera meke atia matikagwagwe gutire kindu kina bata thaa ici ona ko nduramenya ura kurathi we negena we ikaro negenete tu we ona we igwa kamu wake ngethe akwira ni utirathi wega rumirira uria kamu arakwira tondu Inoro na Royal Media ndiri na interest horo-ini uyu interest ya ni kurora maundu ma muingi na kwira muingi uria kurathi reke andu maikare manegenete me alert na matigatwarithio na matigacoyo na njira ino kana ĩrĩa ĩngĩ na maikare metikitie ati harano ya kurwa na ungumania ti ya mundu umwe gwiciria na kinya kwina namba riu ya kuga mundu riu turia tunini mundu uretia mahaki na maundu ta macio reke andu moe makinya macio meke maundu maria magwo ni gwika mundu agatigire ati he mundu ungi na hau ati we uthii shughuli ciaku na uge ni wiganira Ndamathi ino nigerete Wanjiku ngero muno cost of living maundu maria tureka ni ronire horo wa mbembe mbembe ciekuo no mutu no ciringi 100 na hakuhi 200 no mbembe irabuthira kuria ciagwo ni kubuthira uhoro wa mathomo ukona ciana citu cirahota guthii guthoma cost of education is very expensive ni ronire matiangirira rokira aradi no horo wa mathukuru mbeca cia muingiriria cirario na njira iyo umenye maundu maria ciagwo no gukorwo igika no muhaka maundu macio marekinyara muingi through taxation tondu onako ni VAT finally mundu uri huthira kiria kirahuthika haria mwisho no urihaga VAT yo yothe magoti macio mothe haya tax base ithiage kiongagirwo kana haria thirikari irahota ira tax andu ithiage kiongagirira kuringana uria andu maranyiha haria mararuta magoti kana uria mbeca ria githi nyihite wakora kinya mundu tagwo no kuriha magoti wa kamushara kanini muno ni arariha magoti niguo thirikari hote gwika maundu maria yagirwo no gukorwo igika koguo cost of living ino yongererekeire kinya gwakinya ha turi ni tondu mbeca iria ciagwo no gwika maundu maria thirikari na mutaratara ma gwika no muhaka ciume handu niguo na thiri ukongerereka wa bururi ndenda tuhumuke no tutikomuka itakuritie kia Alice hari itura ria Kiambu na thengi muno Alice arauga tugeithike rucini ni amakite muno tondu wa thirikari kwirorera nama mugi ukinyarirwo tukenderio cukari we na thumu ungituthukia na ambunge magakuwa uhoro ucio na uhuthu muno no uge ambunge ni makuaga maundu no uhuthu ambunge tene na with a lot of respect again tona nigenda gite kiu matura mathiuruka na cheki cia CDF makiheana basari na no wega no wira ucio ti wao riu wira ucio mararuta wa oversight wa kurora muingi maundu maguo ucio niguo wira uria munene na guthondeka mawatho maria magirire niguo tutigo gukwo mathina-ini matwi namo koguo bunge ngiruta wira wayo wa oversight both houses National Assembly na Senate na matige haro katiba ni very clear no wago no gukorwo agikate no rio wago no gukorwo agikate magiruta wira wa oversight maundu ma mage mothe no makorwo merorete na committee icio cia bunge ona cio no riguo nao ni maranegana riu maraiga ira interview nao ugakora he sample yari na mercury na ni eheririo iria cia testagwo maundu ni maingi makionekete ona nikioronio kinya munene wa KEBS agituika ni eherio wira-ini koguo I agree with that lady kwina maundu maingi matarekikaga wega no tugi atiriri na wiurie kama cancer no yukite o muthenya turathika andu ni cancer every day yumete nako kinya gicagi-ini kuria utangikiuga ati andu mariaga irio thuku cia Nairobi-ini ri kinya Kinangofu kuria uramenya waru na mboga ni urona kuria rauma ri maundu ma maraimaku there is something very wrong somewhere arekereria na kuria Wanjiku ni wao Alice Kiambu Wanjiku egukoro wao bare no ungumania no ihuthe muno bunge igihitukia watho wina uritu ta wa kuragwo kana guitwo kwa mundu mungumania na indo ciake igatahwo kana igakinyirwo ni Benjamin Arichaka
onaga kũragwo rĩ nituge twambe tu preempt rĩu tondũ mawatho mekuo bwana Kamau ũrĩa mawatho mekĩte for very long time tondũ watho wĩho wa gũthita mũndũ wa mũici na he watho wa proceeds of crime atĩ we agĩkorwo wĩna kanyamũ woete na njĩra ya waganu rĩ na Anti-Money Laundering Act kanyamũ kau no kagĩrwo na nĩona kinya DPP akĩaria ndarari ũhoro wa kũnyita andũ tu na gũtwara igoti-inĩ na uga to gũtwara tu nĩ tũrenda kũmenya mbeca ici cia transfer irwo igĩtwarwo bũrũri mũna igũcoka atĩa nĩũronire andũ marĩire wheelbarrow ũgarĩhio 600 in fine na rĩngĩ ũrarĩte tũhurumbarũ tũtano ũkerwo rĩu igũka ũrĩhĩte maita ta 50 gwĩcia mawatho mekuo ũrĩa mekĩte for very long time andũ aya mena mbeca ici na nĩkĩo ũrona kinya mararũgama mũndũ akaria na ũmĩrĩru mũingĩ mũno akinya arakarĩte on national television tondũ marahotaga tene kũhũthĩra mbeca icio maiyĩte magacoka makagarũra mawatho no rĩu gwĩcia nĩ gũthiĩ gwĩcenjagia nĩ harĩa heragwo na gĩthũngũ atĩ corruption fights back exactly Wanjambi wa Njũgũna wĩ marabango ciana wacokerio tondũ kuga gatiba korwo no ĩcenjio mũici wa mbeca cia mũingĩ ahũragwo rithathi no hena mũndũ wĩtagwo Jerry Faris aranjĩra ngũgeithie mũno geithia mũnyui mũno no mwĩre ndĩmwendeire ũgĩ wake oka TV-inĩ nĩ atũcanũraga nĩ atũnoraga na tũkohĩga asante sana kunda tũmaĩ tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũthoma ciũria cianyu nyingĩ na maoni manyu kwa wĩingĩ marĩa mũndũ maire kũhĩtũkĩra 2248 tũramũrĩka ndamathia ya ungumania ona nĩ ndareherwo kĩndũ